Ithia mwiroreri ugitwire ukoretwo ikarite ati mwiroreri wa Kameme haria hothe aruma ni ihinda ria kuria ngima guku gucokereria athuri guikara ndundu gukiciria hwaini hana atia kana muthenya utindite atia na ni ihinda ritu ha twina jo na twina wa matinga tugiciria na ngwamba kumera congratulations athuri aya thengi muno jo ngoretwo ngikuona bana ine hari uguo Murang'a ni ngara Murang'a muno Murang'a ni my second home ni ungeithirie murata wakwa Irungu wa Kang'ata ni ndimumisite muno okimwire ni ngwenda kumugeithia hau governor ni wega ndimugeithie ndikimuone ndikimenye governor kwa hana ati ndamutigire ajirie kanjura MP abatete uguo ndamutigire senator na wa matinga nango bwana inade ne amaka muno kuona mumera kiaria gikuyu sararuko kana gikuru gikuyu gitau na we mumera wake abiu ndi mera wa kuma kundu etagwo Siaya handu hetagwo Boro Boro neo division sublocation etagwo Ojwando Ojwando sublocation yakwa ni area sublocation nyitanite na mundu gwitwo Governor Ushiroimire wa Siaya ucio ni mundu wakwa wa village gicagi ni kwenda geithie mera ndugeithie mera jokanya na to amoso guguthia mbo makende wanka mundu alos to ingeno wachiteka jora bon korocha koeche to wanka wa mako baba pe nyaka pe tunitete baba kumathe kwa batanake Masiva matinga kule kaunti haro le maundu no mega muno thengi nyambe njokie ngatho ni gutwita muthenya wa umuthi rware ni tuthiete wega no turathi na mbere na kutindika mitaratara ira twacirite ithu tukauga ati maundu maria twarire andu aitu maundu mairia kahona macani tuhuranite namo muno chairman wa energy turenda kura maundu ma thitima na tugacoka tukauga ati uhoro wa magoti wa kuriha magoti turaugire nigetha buri uyu tuthi na mbere no nginya nyameno yarumirwo ni itanga ici no nginya tunyukie tondu tungia kuriha magoti buri uyu ndungithi na mbere ngenda kwirira andu aitu twi thirikari ni mutikage na kuinaina ni mwigutie na kari gaciarwo gakiroka gure getheri rucio tuhei oro kahinda kanini tutindike maundu macio na maundu mani tugutuka kumakinyaniria tucoka tukenda kuria president witu William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua tigai tafadhali gucokaniria na mundu gwitwo Raila meri itandatu thutha wa githurano niguo arokirire arikia kuma Nigeria arona ni acindirwo na thiaga na hau ngithia thabarĩ kau okaga na ndeto nyingĩ ndamuthaitha andu aitu tutigirei mundu ucio rekei tudiro nake tondu hana thiaga Nigeria na mumenye maita maria mothe anathira hindi ngiathire Nigeria agicoka makiithia na ngeithi na Uhuru wa Kenyatta maundu magithira ndamuthaitha andu aitu tutigirei mundu uyu nigetha tudiro nake aya thank you tugurukiria andu toyo nigetha no atuna nginya mera akuria ana bio sogothi tomato gaithanie weaje gusogothi ru ndugu ngiathira ndereti mwesiwa kure gwaitaga muri okue regio kiu mwana ithi kura Murang'a turi okue na ikio dauma na ni igwa ngikwira maita maingi ni njikaraga Murang'a ndutagira biashara cia kwa Murang'a guku Nairobi njokaga riria ndagiuka wira uria ndirabatara guka Nairobi wa guthugurira Kang'ata wa marua besha nigetha twarithie matura ma Murang'a na mbere na koguo Murang'a ndatiga gwikwega na nie ndikimere no ndiramathuгурira ni ndiretheire Kang'ata bilioni 8.5 na koguo ndangikwenda kihoto kana gitumi gya kuga ndangihota kurutira andu a Murang'a wira na koguo nie wira wa guthugura ni ndiraruta na ni wi senator kihumo gatiba yaugire senator korwo ari nyungu iria irugaga na ndiri ithuĩ twathina wa matinga kuria tugathugurira magavana maitu tukamatumira mbeca one riu mekire mathibitari ndawa mathondeke thukuru cia nathari marore horo urimi na ini wira ucio ni ikoretwo ngikiruta ngithiuka riu ndereti umuthi nako twakire tugeithani nyambe ngeithia rorero ria Kameme TV andu maruma na muno ngeithia andu a Murang'a aria manjiguirire tha na magitikira kune wira na nikio itariganagirwo ni kumacokeria ngatho na itagatiga kumacokeria ngatho ni undu wa kune kura ciao na wendo munene muno na koguo ndimageithie ngeithagia roreria ria ngiatika Kameme TV na ndikiuge o ta hau murata wakwa na jirani wa matinga gweta ati thirikari ndiri na thina Raila wa Odinga nake
niä ndirona nä kä kä ratå andå matinde makä ndeto icio tondå areka å rä a tå irekaga koguo nä ndirä å ndå na ndä rona wä na thä na handå na koguo tiga rä u no gå gä thia biacara igatuä ka nä gå gä tuä ka nä å ndå wa maandamano no kwaria na kuga gä thurano nä kä airwo na maå ndå macio må ndå wä nä oä atä ndeto ciathirire Supreme Court na kwarä wä ira nä å ngä atwarä two Supreme Court na horo å cio nä å ngä arorirwo na koguo rä u nä tuge tå racokia cira riko cira må thiru koguo ti å ndå niä å rathä nia kä rä a kä ngä thä nia no å horo wa maandamano ma gå tå ma andå aitå maremwo nä kå ruta biacara ciao na andå maä kå ruta mawä ra mao. Thegio na ndeto ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩũrania haha na Eric nĩgetha agĩtwĩre tondũ mũno makĩria mũthĩ akĩrũgamire mwena Azimio agĩtwĩre nĩkĩ gĩkĩ makĩonete kaĩ hena guoko barora gũcunjurĩte kana atĩa kũrathiĩ na mbere nĩ tondũ wa mĩrũrũngano ĩno ĩkoretwo Eric mũkoretwo mũgĩgĩtabania mũno makĩria gĩtongorio nĩ Raila Odinga Martha Wangari wa Karua na mũndũ ũgĩtwo Kalonzo Musyoka gũcio nĩ andũ arĩa anene makoretwo magĩkĩoneka hau na arĩa makĩrĩ harĩa mũhari-inĩ wa mbere na muthenya wa muthi kwina mieri ingi yakorwo ikiari iguru rigi mirurungano yo ni president na gwenda tombe tuigue mieri yo na nigetha tukorwo tugiuka thiini wa ndereti na ukorwo gitwira niki giki murakienda. Each and every one of us, once we agree on a tax regime, each and every one of us must pay their part of taxes. We cannot continue to operate in a space where those in power exempt themselves from paying taxes using all manner of instruments, while those who do not have as much power pay tax. All I am saying is that the good people who are used to exempting themselves from paying tax, their day is up. Every citizen must pay tax. That's all I'm saying. And it doesn't matter. Even if they sponsor demonstrations so that they don't pay tax, I want to promise them they will pay tax. There's no more exemption. This country is not the animal farm, where some are more equal than others. We are going to have a society where every citizen carries a fair share of our burden to raise their taxes. Oh yes, thank you. Nwega muno makira twagicokereria na mĩario ya president araria horobigie. President araria horobigie andu arĩa marake ariga nĩ kũrĩ andũ matakoretwo makĩrĩha igoti Eric. Na nĩo mara sponsor mĩrũrũngano ĩyo. Exactly. Na no nyere tukiambiriria hau na tukiuga niki giki murenda na mĩario ĩrathie na mbere nĩ atĩ murenda gukorwo mukihagura thirikari kana niki murongore. Undu wa mbere ngwenda gukwira Maina gutire handu turarurukana koguo tutige kwaria miario ya kururungana tondu we ni ura support uhoro ucio muno uratinda ukiuga andu amararurungana ni tumite kuma ha nginya tauni maguru nĩ mũcemanio tureta ĩrĩa tugetia mũrũrũngano rĩ ũkauga kĩ nĩ mũcemanio nĩ mĩcemanio turera andũ tũkorane kĩwanja fulani o ta ũrĩa athuri aya manakorwo campaign ona ni ndanarũgama nĩ ũĩ maita merĩ no anyita thaa ici ndĩ nja ti kuga atĩ ndianakorwo hau no anyita ndanakorwo hau o gũkũ Rũirũ koguo it's not a wonder wĩra andũ tũkorane harĩa kĩharo kĩrĩa kĩa Rũirũ stadium andũ moka kĩharo matirũrũnganĩte kana kurugana ni andu maroka kiharo makite maguru uguo kuo niko kurugana ni demonstration we kurugana na mishemanio tureta na mishemanio ni tugeta na kurugana then muthenya ucio kambi kuga biacara irathukio riu njuria mucemanio ya tarubu mucemanio ucio rona ni haria TV ni ire haria yathukia biacara ciao kahe mundu andu ona ni biacara to ni andu mendagia njogu micemanio ine teno wa keri Ruto ni ari ohoro wake ati he andu matarihaga magoti nio mararehe mathina maya mothe ndĩroria atiriri mwecimu wa Ruto to ndingĩmwĩta president, he is not my president. President wakwa ni Raila
Amolo Odinga ni mwambiriria ningi ucio ti rais twachoka wala twari ucio ti rais wakwa ni rais wa andu aya me haha nio mamwe ithuĩ tutimũĩ tũĩ president ni Raila uga nduge ngũkorwo ndĩ haha ngĩmũria nyambate kana njikũrũke koguo hau nĩho ndĩ ngũmũria atĩrĩ we ũrarora andũ arĩa angĩ matarĩhaga magoti Uhuru Muigai wa Kenyatta ũrĩa o mathure nĩ ũmenye ndiathure Uhuru no ndacokire kũmũsupport ni arugamĩtie andũ kana kũmeheria arĩa matarĩhaga magoti Humphrey Kariuki nĩ arĩhire magoti nĩgetha acoke kũheo wĩra thirikari-inĩ kana taxi ciake nĩ cieheririo mũtumia ũyũ wĩna haha wĩtagwo somebody Karanja nĩ arĩhire magoti Tabitha Karanja nĩ arĩhire magoti nĩgetha acoke gũkinya harĩa akinyĩte mũndũ ũgwĩtwo he ũngĩ wa gatatũ itararirikana ndaririganirwo rĩtwa rĩu rĩngĩ he andũ matarĩhaga magoti marĩ o thirikari-inĩ ĩyo worarora arĩa angĩ na we wĩna aku haha wacokirie nginya meheretio Kenya ngona nĩ morĩte nĩ macokio wĩra na mambia kũruta wĩra magoti macio nĩ macokirio urarora magoti ma Uhuru you are hitting Uhuru Kenyatta athuri aya nĩ maramenya ũcio arĩ mũtongoria wao o marathaka ndasi Uhuru akihurwo mutongoria o mauga mamwendete muno makithaka ndasi magiragirwo kumwira atiri ruto tigana cia Uhuru to deal na Raila it's very wrong ati andu amara nitawe nyukwa aingatitwo kwanyu mutumia muthe akarehe mutumia onge akambia kwira no menya nyukwa ari na thina uyu ukambia mangai that is the problem riu nyukwa Uhuru ni ehera ni mareherwo nyukwa onge riu marerwo uri ongi uri ari muru magakenerera na riu ucio niguo thina ndinaguo na Gikuyu tondu Gikuyu gitihotaga gwiciria atiriri niki gikiturero nikiratwaka na nikiratuthukia nikiratuthukiria meciria maitu na social services itu muko ni ehereire kindu gitagwo social structure ati Uhuru araringwo mario hau na magakenerera na gogothi uguo miaka 5 na nindakwirire muthenya umwe twari Kameme mutongoria ndahuragwo ndorotagwo ndaikagerio ndoro na mutikaneke uguo mwambe kuina ithu Raila anangika uru atia tutinge muorota tuthia kumwira kando eze hapo murakirota rutorekera ni mutongoria wako ni Raila Amolo Odinga kuno kura yako yathire no ucio no ngijira uria arenda ake abonyitire rugo tuthie mheshimiwa wa Matinga urona tariki kirathie na mbere hogi mirurungano eno ni ona tari jama reke ngutariria atiriri demonstration itire na thina ona ndirenda kumoria kumera atiriri ni mathure uniform ile makwenda tumagurire mahote kumira gitumi ni giki mai macio matire magiria ng'ombe inywe mundu gutura Raila Amolo Odinga uyu muthuri arari horo wake thirikari-inĩ ya mundu wakomeire thirikari muno athiria getha njira akiingira kuo ya Kibaki akiingira kuo ya Uhuru akiingira kuo ino itu ndaingira na nitugite categorically uhoro wa magoti na muthuri ni ugaega ni kugweta uhoro wa magoti na coka uga Gikuyu gitigitagira atongoria ithuĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkinye thĩna wa bũrũri tũkinye hau tũkinyĩte Gikuyu gĩikarĩire gĩtĩ mĩaka 35 tũngĩrora tiga nĩ mwai wa Kibaki wagerie gũtũruta thĩna-inĩ tũngĩrora mathĩna maitũ maumire na Jomo wa Kenyatta mĩgũnda rĩrĩa yagayagwo kũrĩa Rank Center rĩrĩa kwaheanirwo mbeca ciĩtagwo Africanization Fund mauma wĩkiuma mĩtitũ ĩũke mĩgũnda ĩgĩkora nĩ yagĩirwo nĩ mbarĩ ng'ania turauga atĩrĩrĩ na nĩ turaugire categorically turi senators ya Mount Kenya county ciothe cia Kenya turache 14 days ituhe audit report land rates iria moheire family iyo ya Mbarĩ ya Kenyatta ni tuwe guku thina uri uri kuna kire kiratuma ona Mbarĩ ĩno ĩgĩũka na nĩ ngũkwĩra 4G license nĩ rendirio na nĩ ũguo nĩ thirikari iyo ĩngĩ bilioni 5 yarĩkia kwendio bilioni 5 ĩkĩgũrwo nĩ Mbarĩ ng'ania magĩthiĩ kwenderia providers na rĩu nĩgetha mathiĩ manderio providers makĩandĩkĩra KRA marũa maheo tax exemption ya 1.4 billion ni ukuririkana maja ya vengi na ni cio gatheti-inĩ atĩ kwagĩa na maja 350 billion wituka family ya Mbarĩ ng'ania matikari rukoria atiriri how much is enough for one family andũ acio na kagoto mangĩkĩrwo nda ona gekĩrwo thimiti gatingĩihũra no turauga atiriri ithuĩ Uhuru tutirĩ na thĩna wake tũramwe gĩtĩo nĩ aratukirie atukinyi harĩa aratukinyirie marima-inĩ nĩ tũkwĩruta marima-inĩ no tukamwĩra ũũ na nĩkuo turauga Rigathĩ wa Gachagua na mũndũ ũtũire Samuel Ruto rutai wĩra tutigĩrai arume acio tutapambana nao tondu ithuĩ ciana cia mau nĩ turauga njũgũma yahatire mũtĩ igũrũ tũkũmĩkwamũra na ĩrĩ ĩngĩ tugacoka tukamenya ngoma ĩno ĩratũthĩnia ti ya mahoya nĩ ya kĩboko na nĩtwĩharĩirie koguo twekera andũ a ODM
thiĩ mwĩke demonstration thiĩ na mbere ona mwende uniform nĩ tũkũmũhe mwenda mũreherwo cai na thonda mwĩke nĩ tũkũmũhe no haha thirikari ĩno nusu mkate mũtikuona hakuna kitu anapata mheshimiwa woni waku nĩ ũrĩkũ kwĩrwo rĩngĩ mũtwarwo nĩ rũhĩ rwagwatagĩra mareru na ũhoro wĩgiĩ demonstration ya tarĩu senator wendi na kuona ngwĩciria nĩ ũcireirwo nĩ gũkinya ndona senator nĩ maumwe na mũcemanio na ndaigua ndeto icio agwete nĩ makorirwo magĩciarĩrĩria mũno makĩria na rĩngĩ ũkoneka tarĩ andũ mara divert bara kũrĩa ĩbatiĩ magakota maramĩtwara mwena ũngĩ ũhoro wĩgiĩ maybe family maybe mũtongoria ũrĩa wakĩrĩho Uhuru wa Kenyatta ihe tũkwarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano tũroneka ta tũracoka kwĩ Uhuru wa Kenyatta nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ Raila Odinga kwendaratambũra mũndũ gwĩtwo William Ruto na gũkorwo akiuga nĩ ehere nginya kũrĩa thingira-inĩ wa iregio horo wĩgiĩ Ruto gũkorwo akiuga andũ arĩa mara sponsor mĩcemanio ĩno nĩ andũ arĩa matakoretwo makĩrĩha magoti. Thank you kĩhumo nyambe njĩre Eric mũndũ ndatuĩkaga president wa Kenya tondũ Eric nĩ etĩkĩra atuĩke president wa Kenya kana tondũ Raila wa Odinga nĩ auga nĩ amũtambũra ta president wa Kenya. Mũndũ atuĩkaga president wa Kenya nĩ ũndũ wa mbere IEBC kuga we nĩwe wahotana kura tondũ gũkũ president ti kũrotwo rotagwo Kenya nĩ gũthurwo athuragwo na IEBC nĩwe netwo ũigĩrĩrĩku na hinya wa gĩgatiba gũtara kura ĩcoke yuge nũ wahotana. Gatiba ĩgacoka ĩkauga ũngĩaga kũiganĩra na maumĩrĩra marĩa IEBC yaruta no thiĩ igoti-inĩ na akorwo nĩ gĩthurano kĩa president igoti rĩrĩa rĩthiagwo na nĩwe gĩtagwo petition ĩtwaragwo kũrĩa Supreme Court kana igoti rĩrĩa itũgĩru mũno thĩinĩ wa bũrũri. Igoti rĩu rĩarĩkia kuga ũrĩa ũrarĩtwo na ABC nĩwe mũthure I mean nĩwe nĩ athurĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire na petition nĩ aikio na nja rĩu gũtikũmakania na Eric kana athurĩte ũũ kana Eric nĩ agwĩtĩkĩra His Excellency William Samoei Ruto nĩwe president wa Kenya. Rĩu tiga Eric ona bũrũri ta US ũrĩa ũkĩragwo nĩguo rĩu ũkĩrĩ ũrĩa wĩna hinya mũno ndũngĩgarũra ũrĩa igoti rĩtũgĩru rĩa gweta na koguo president William Samoei Ruto ndatuĩkĩte president deputy president Mũgathe Rigathi wa Gachagua ndatuĩkĩte president tondũ wa hihi ngoro cia ndũng'ania nĩ irenda atuĩkĩte president na ũrĩa gatiba ya bũrũri ĩgwetete. Koguo hau Eric ndũgacoke kuga ũguo tondũ nĩ ũkuoneka tarĩ ithako twaingĩria tondũ ũngĩanjia kuga mũirĩtu nĩ mwanake na niĩ ũrĩa njũĩ nĩ mwanake tondũ ndekĩrĩte skirt ndangĩtuĩka ũguo atĩ tondũ nĩ wauga ũguo. Koguo nĩ wega ona tũgĩthiĩ na mbere na debate ĩno twambe maũndũ mamwe twĩtĩkĩre tũtingiuga atĩ president William Samoei Ruto marĩ na mũnini wake Rigathi wa Gachagua wakorwo tũreka serious debate atĩ tio president na deputy president atĩ tondũ mũndũ ndamatambũrĩte na nĩ ũyũ na mũgathe ũcio ũraumire Uhuru Muigai wa Kenyatta kwĩ mũndũ mwĩtagwo Professor Makau Mutua waugire ndamũtambũrĩte ta president no ndatigire gũtuĩka president tondũ nĩ auga na rĩu rĩ na ndikwenda gwĩtira mũno Eric tondũ nĩ njamba njega njamba ĩno na ĩno camba mwega no nyende tuĩke coba hanini wakorwo Raila Odinga nĩwe president rĩ nĩ agĩthiĩ rĩu akĩre jeshi ciĩke ũndũ ciĩke kana akĩ appoint cabinet yake tũkĩone cabinet yoka. Koguo nĩ tũtige rĩu gũthakĩra hau twarĩrie maũndũ serious. Kaũndũ ga kerĩ kau mũtongoria wa bũrũri twendete Mũgathe William Samoei Ruto augire ũmũthĩ auga arĩa marenda kũrehe na hihi nyambe njĩtĩkanie na Eric hani atĩ matige mararũrũnga nao o nĩ mĩcemanio makoretwo nayo hau niĩ nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ very balanced nĩma matige mararũrũngana na hau nĩ ndetĩkĩra correction yake ĩyo nĩ mĩcemanio koretwo ĩyo na makĩrũrũngana no magagĩcemania na kĩrĩa mũndũ acerũrũngana acemanagia nakĩo atarĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana. No njuge ũhoro wa magoti na tondũ nĩ agweta marĩtwa ma andũ agweta Humphrey Kariuki nĩ agweta Tabitha Karanja our colleague at the Senate and the deputy majority leader a very sober lady na mũndũ ũkoretwo na kĩrĩro nĩ ũndũ wa biacara yake gũtwarwo ũrĩa ĩtahoteire. Ngwĩre Eric ngũririkanie hihi na arĩa marũmagĩrĩra kara-inĩ kau atĩ KRA no mwarĩrĩrie nao ũrĩa ũrĩrĩhaga na kĩndũ kĩa mbere KRA manahĩtia mathabu na nĩ kũĩkaine ũguo
mathabu makahitio mundu athi igoti ni gukoneka nima ta ru githikiria karugano ga Tabitha na ndikienda tukindwela hau tondu ti undu uria turehire he igoti akoragwo akirihio atagirire kurihio na koguo maundu macoka marorwo no muhaka riu andu macoke maikare uguo ndeiga sobriety ituike niyo yacoka gutugira kuoneke igoti rwari urihe riri wari urihe riri ucoke mwirane ndiririhaga no gutiri handu the president augite mundu wari na thiri wa igoti ria bururi ria KRA ndekuriha kiria hihi Eric angika hihi na mwena ucio wake supportaga wa Azimio ni mabe mathie mo fact marore atiriri tondu Tabitha Karanja hihi cira wake no wathirire rio na he mutumia tari ungi witagwo Matha wa Mbui na igoti ni rateanirie cira uria athitagitwa kwa kuriha igoti tondu maundu ni marokire metha iguru na nitui ni kwari na maundu mandu gutengerio na magoti ni tondu ni ma supportaga William Samoei Ruto ari deputy president na koguo maundu tutangihota wira koguo tugi atiriri mabe matuirie mamenye mundu ni mubango uriku magire naguo na KRA twambe tutige kuga ng'ania no riongi no nima ni gukoretwo gutekuriho magoti na riu mabatire marihe magoti aya thengio rera twikirie no igaga mheshimiwa wa senator uhoro wigie gutikoretwo ringi gukiriho magoti andu ni makoretwo makigua no ria gukuriho igoti agikorwo kwina grievances ta icio ringi senate umuthi andu amwe magucemanite kure senate na mugona miario teo then matikihana ta marasium wira uri ukoretwo ugikorwo kiasumu ni KRA handu hau thiko prosecuting public matikihirwo gukorwo ma gitwiria KRA ni gethe menyekana then kwina maruta macio riu ri bona kihumo ri muteti na arutaga wira gi uteti ni gukoragwo na riu professional solutions na kiru gitwo political solutions riu amatinga na regi maima na uri o maima hau mari ateti tondu ti muhunjia uyu ni muteti gitira roho nigetha tumbe tuikirie ni tukorwo tugicokereria tugithii na mbere na ndereti na turakimurika uhoro wigie micemania ya kiuteti iria ikoretwo igithaganio ni mwao wa Azimio na kuria merumite kinina kuga no meguthie na mbere makiregana na wathani kana utongoria wa president William Ruto ndeto ino igutukinyia ha itwerekeirie ku turacokereria tugathie kurai Meme TV. Wi mwega mwirori witu. Letwa ni George Waciuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ngundu itu kuria the Great Oasis Gardens na Nyukie na gucokerie ngatho muno tondu ni utuhotithitie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na tukimurira atiriri ni tugwaka mukawa munene muno kuria na Nyukie na mukawa ucio ni wanjiriirie na wariha 100,000 1,000 irathi guteithia andu aria matehotete ni tukwendete twikamuheani ngai akurathime. Gukuo ni ndereva utari na uigiriki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kufundithia utereva wina uigiriki tucerere na Ikuru, Kiambu, Kasarani, Ruiru, Thika, Kayore, Gongu, Rugai, Kawangware na kuge kuingi. Thimo citu ni 0721328383 share nenda-ini cio kinyanĩria Facebook Petans Driving School and Computer College -Kenya. Goko Farmhold Ventures Limited tutigagira utonga waku wi moko-ini mega na ni mumenyerere. Mwaka wa 2023 turaje na project njeru mwena wa Matu niyo Pema Garden. Mugondo uyu uhutetie barabara eno ya Kivandini Masinga bypass na mwirigire
kwina mai, kwina thitima, mathukuru na gogiteri ri ni mwega. Broti ici ni cia muigana wa 50 by 100 haria turamwenda na thogora mubacirire wa 300,000 hamwe na title deed, ukaruta deposit ya 100,000 nayo balance ukariha na mieri 6. Kohoro makiria no tucerere wabici-ini citu Ruiru Tauni, Doctors Plaza 2nd floor kana Thika Tauni Maisha Heights 3rd floor. Thimo citu ni 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. No menya thina ni umwe kandi no amenyerete baithikiri wona yagurirwo ngari akwambia gucocera iyo no acocere Njogo ya gicagi ndikwaga tauni-ini he akanda gwikirira maingi guku tuthima tunini tondu maya mai no mokuruga cemania na arata atatu maimite gicagi magithie tauni gucaria uboco hamwe na wagereru kiria aranjiga we uyu nake kira na thina niguo wina muingi niki urauga kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko mundu no megwa kiara ogwo kamutugo kau gakoragwo na andu othe hihi muturire wao ungicenjia na kugomera iroto hamwe na matanya mao riumirira ni ririku ni wagire ni kundeithagia gwetha mbeca to kunjaragira ruhe haha aiya weta tiga guthukura we tiga itheru we ndukahutie Maisha Bure guku gwa Kameme TV muthegi wa rurere Oh yes, thank you muno makiria ngatho cia mwanya ndona ire handa wega thaa igiri cia hwaini na ni ngatho cia mwanya ni tondu wa guthite na mbere na gukorwo kinyitane na ithuĩ hwaini wa umuthi turathi na mbere na gucira ciĩgiĩ bũrũri na nigetha tukorwo tugĩkĩũrania njĩkaikanio ici ciambĩkwo igũrũ ukaigua mwena ũyũ mũigo wa mwena ũngĩ ũkerwo makĩnie maũndũ maitũ rũciũ rwitũ rũgũkorwo rũkĩhana atĩa na Eric no wega ũtũthererie nĩ tondũ kuratuĩka mũkoretwo mũkĩnengerwo mabilioni ma mbeca na nigetha mĩcemanio ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere no ũkoretwo ũkĩmũbandi na mũretereire nginya tũkinya 140 days nĩkĩ mũretereire nigetha mũkorwo mũkiuga gĩthurano gĩtiarĩ fair gĩthurano nĩ kĩairwo mwathiĩ Supreme mwahotirwo mwagĩte ku present wĩra ũyũ mwĩna guotha ici nĩkĩ? Thank you very much. Question ya mbere tax demands ndacoka kwa tax demands icio turerwo ri na tondu ino ni thirikari they have everything on the table ri matige tware tax demands kwi Uhuru Kenyatta they tell us Uhuru owes them this much Raila owes them this much to demand Uhuru akirehe yeah because gotire handu ha mundu guka haria kuga uri ura support ya ri ndarihaga tax. You are the president of Kenya. Why are you complaining on national TV? Why would you complain on national TV whereas you are the head of state and government? Era state, KRA is a state agency. Can you guys slap Mr. Nani with this tax? Because we are a sober nation and we follow the constitution. Then why don't we follow the constitution into the latter and offer a solution by showing us the tax demands KRA has written to someone? Secondly, Raila heagwo mbia no nĩ ithuĩ we've been there. Niĩ gũtirĩ nduru ona ĩmwe ya Raila ndanaria no niĩ ndanaheana mbia into the organizations iria Raila akoretwo nginya gũkuithia andũ na no those are things we all do. So ithuĩ tũtiheagwo nĩ ithuĩ tũheanaga. Ũngĩthi kwa Raila mani ndũthiaga kũheo ona ũngĩnyona na twĩ na Raila harĩa twahũrwo mbica ndũkauge nĩ ũgũhĩirwo kanyamũ kana he hĩndĩ Raila njainagĩra kĩndũ kũhũrwo mbica ũgĩtuĩka Raila ũcainagĩra ceki. Apana, Raila ndaheanaga. He doesn't believe in paying you to do something. We offer ourselves. Tariu kuu turathire ka mũkũnjie na kuu turacokire turathie kĩrĩa gwĩtagwo atĩa Jakaranda ri. We also carried people wanted to go. Hey nani, how many want to go? We can carpool together and go tugathie hamwe. So gutire handu ati na riu ngoria tondu Uhuru narake muhe mbia ri iria Uhuru ari president ari bara ni undu wa Uhuru 2018 ri anyita no watuheaga mbia matinda makio international community is funding Raila
international community has stopped funding Raila. Kwani they came a point where now Raila is a bad person to be funded. So they got tired. Now Uhuru is funding Raila. So after that, who will fund Raila? It is Ruto who will fund Raila. You know, the thing is, Ruto is not finding Raila. Raila agiuga tukorane ka mukuji. Ona eiguru wa metha ni tuguthie. We don't need to be funded to go to Raila's career. I mean, tutihana andu angi a Jubilee, and I will say this honestly, 2022 and before. Andu amathia makuona mabathi ma githura-ini tuonaga magathi makiri hari haguo matano nigetha mathi micemanio. We don't do that. Andu a Raila ni merutagira. Ithu tutirihagwo na tutirihanaga, ithu ni guthie tuthiaga. Brother angiko andu ni marauga mena andu ni makiuga rucio ri tondu Raila augire on Sunday Monday tukorane ki Jakarta kamukoji ndenda muthuri uyu wi uige tha ici ati rucio ndenda tukorane kamukoji akora andu atano reke njuge tondu ni tongo angiko ni gufandi basi ndende mari hagwo ugukiuga ati umuthi na andu mathie makiri we uko ni gufandi mugiko muru tokimu mugiko ni akigirio tongi itoingi emaichaga na mutwe reke njuge atiriri tutire na bara no rera irareka ona tutire na bara na andu agukorwo makiuga Eric mukiuga ni makwenda kurumirira Raila o uri aroiga tono ugu maturite mekite na nikio kurora ungithie na kuria Nyanza ungithie urore kundu kou ungithie kugeria kurehe maendeleo matiukaga na nikio twerie president witu ramwira atiriri tondu andu aya ni maturite matigitu na thutha ri twaguthaitha Ruto mateithie na nikio ronire kugarathire aramera ni ngumwikira tondu twenda kumuonia atiriri no kugie na politics na kugie na maendeleo na tukenda kumera atiriri Raila ndarahitia kiri areka no kugeria arageria na tondu muthuri cio ni engineer arakiritho amerie tanda twarona no nginya eri engineer ingi nigetha acoke agetha political relevance riu arathire arona mundu ningi nake okumuhuthira aramwira tondu ntugutindiko muno ri tindika mundu uyu wike tumigomo tugumekire 2018 wona kantu kwena kahadi cheki kangi no ni turamwira woko gukutwo no na gukeinaina tikugwa kuragwa ni sabari tuthie na ithu tiratigithia Eric ngwire ati uhoro wa gwitana micemanio no uhoro wa kurihwo kahinda kau kangi na riu niwe kaga ni kugweta uguo mwokire kirima mukiwa kirima ni mukuhaicha mugioka mukihenio ni machivo mukihenio ni ma DCC mukihenio ni administration mugikira andu bathi mukamaruta githura mukamatwara Meru o andu acio mukamatwara Nyandarua na riu githurano giki mwakirwo ri na andu acio no maumaga Nairobi no mwakayore ri makimire kumuchinde na githurano ni mwetikire githurano ni mwahotirwo mugithii igoti-ini mukihotwo ona tutike kwaria ndeto cio tondu wa riri mieri itandatu kuma twauma githurano ri na Kenyans ndimacokerie ngatho cia mwanya tondu for the first time in the history of this country kwina githurano andu ni maraumire githurano-ini maracoka mawira na andu marathi na mbere ni tunyitani bururi uyu githurano kiriukaga miaka 5 no nginya kurigia mundu wa gucindwo na mucindani na nikio rutu araugire andu mucokerie ngatho rauga ni tuguthondeka office ya official opposition ina hinya nigetha mundu onake wageria kuhiriria ri agokaga agekira counterbalance zagokaga akahota gwika thirikari korori accountable tondu ni uga maingi and I believe in it also no nginya tukorwo twina strong opposition nigetha accountability ya thirikari yote kuigirira metha-ini no tutulitigaga thutha miaka 5 tugathie githurano-ini tugacoka tukauga ikaraithi tuthondeke riu thirikari ya handshake githurano ikiri giake arume matige ikara metha-ini makarikanira atiri we miaka 5 ni miaka 5 andu aya a mung'ethaniro metikire atiriri angikorwo Ngai ni atwire Raila ndagatuika president ona mangika ndagatuika no thirikari ino itu ya Kenya Kwanza ri ndari handu akuna ithu turacirire wega muno na kirikiro na nginya andu amari na thina tondu matiamenyete ati ithu nyumba yake kuyo na mobi no tunyitana nikio kuona ria twari na ithurano cia East African community ni twagwire kanini kega ona korwo ari mwena uri ungi ire mucie itirio kavi na tukiga mwana kioka ona aya nginiro ni emetwo ni deputy president na njokeri deputy president ngatho muno Asabina Chege na acia ngiaramira ukai tuigire thirikari-ini twake tondu twarutira wira andu amwe no riu ria marona ati ithu twambiria kunyitana nyumba itu twambiria kumicokanira niwe bare ria ngoretwo ngirwa ni yakahwa iria na macani riria kuratukira ucio no anengerwo rigathwa gacagua na rigathwa gacagua ndari anengerwo bara kiremo niyo ino ni agutindika riu ke maundu morona magikate magiuka tondu nyameno ya rumiro ni andu tukirie kumaruta kanua riu makona mundu ya mangihuthira na riga wa Odinga no turamwira tondu miaka yake no mithiangu ni mamuiguire tha muthuri ucio maramwambatirie kirima magikinya nuthu aguchia heo yathire kurutirwo Dubai tondu turekire gateni gangi muruta heo kundu kuriku ni matige kunogithia muthuri miaka yake ni thira muno na tumathaithe mahe muthuri ugitio tondu miaka ni thira muno tondu mamutu akarutika uringi ma haria ari gwanda riukira ndi mathaithe muno
na thank you tukithina mbere Raila heanite wiki igire mwecimi wa Anyutu na Commonwealth na United Nations nio arahe wiki igire na nigetha ati makuru mekite investigation kana uthuthuria wege mainie na moimerera macio kana no ria moimerera magithurano magitarie thutha wa thiku icio ati wiki igire na gukorwo akiheana uria magukorwo magigika the next kana itua ria ringi magukorwo magigikinyukia woni waku ni uriku nona tariki Raila Odinga arenda na ndirona tena valid reason ya gukorwo nginya agitabania micemanio ria aratwarithia na mbere thank you kihumo debate ino muthi na cama muno ndiramenyete ati gwitu teni tuhuthagirwo kuhingura mundu agia na heho ndamenya kuma mwachimi wa matinga na tuhinguragirwo Dubai akeri kini agweta kaundu gatura kaugagwo ati Raila ni mukari muno ndangine ni una ndarutaga ona ni ngundi njiro no muthikirwo ni mundu wake nona rukugarura ndaturiha kana ndagaturiha nigetha ndiriga atiriri ugama Eric ni by the way ndiaragia mundu wake aria kura gwitu Murang'a hindi ya siasa Eric ndikane wokite andu aria mokite ihura stadium ni kuriho mari hago na maugira mari ho tene to matie na bata na muthuri ucio mari ho makiura ona muthuri atari ningi aroka kwa akiuga matiri hago ri kuri andu anini ni matari hago tondu Raila we ni ari followers etiga supporters ni hari difference hena ngurani ya murumiriri na mundu kunyitaga guoko ithuĩ riu andu akirima ithuĩ tutikorwo turi followers mundu ithuĩ ni gu support mundu kwa ni hari andu tacio no githurano gikirariho ni kuhakana mahakana no riu gicoke hari kiuria giaku Raila Odinga orotete ha ni araneanire wiki igiri ati Commonwealth ikorwo yatuiria maundu ma githurano maria mekikire Kenya nyambe ndirikanie Raila wa Odinga na korwo ndarathikiriria tondu no age kuigua gikuyu giothe Eric ari haha hari kindu gitagwo sovereignty Kenya internal affairs cia bururi wa Kenya kana maundu ma thiini ma bururi wa Kenya Commonwealth kana America kana u ndingiukece je yugi ati uria watwikire president kuhitukira ikiro iri hitukagirwo ati riu ndigutwika president koguo ndimaririkanie kaundu kanini muno moi kaundu getagwo sovereignty na koguo ri iyo ningi no hot air iki yakuga ati Commonwealth matuirie maneo wiki igiri inene case ona komena hinya wa gwika undu ri Raila ndari na hinya wa kumaonda ya mira ati ndamune wiki igiri koguo maundu mau ri ni mario kugaga mariri mutwarwo ni rui egwatagira mareru hatire na anything hatire na kindu Raila Odinga oguo raiwa mutongoria wa bururi mugathe William Ruto akiuga maita maingi mari na munini wake mugathe Rigathi wa Gachagua ni ati Raila kiria arenda no uria turagikaga akarehe ngoma akarehe uguruki hanini agetwa ati guikaruthi guikaruthi ri akaneo kanuthu mugate akaneo kanuthu mugeka na niendete muno kuneo kioro hari agithie agakora kuirwo kioro tumaundu tu akona na no tuona riu akinyirite no riu thina uria Raila Odinga naguo ni ati mundu uria riu arathie kurehe maundu mau na munini wake ni andu matangi baji koguo kiria arahope gwikari na tondu nikio riu akirehe Commonwealth kiria areciria kungithie ri ni ati hihi thirikari ino ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua ati ituke no ikirwo pressure ni international community hau ni horotete no riu ri international community ti haguruki ni marona mundu uyu mieri 6 kuma githurano gia thurano ona nie ngiriga gukai gucoka gwathie ate na Eric tuteithie William Ruto president wa bururi wa Kenya mara munini wa Rigathi wa Gachagua marathie ku maramukirwo wega ni atongoria ku maratwarirwo maendeleo toguo mucimi wa matinga arauga kiumia giki ningi na nikio wa matinga gwetire horo wa Nigeria auma Nigeria ngoma ciokira riu koguo Eric ni agututeithia ta guthiaga ate tondu tungitiga twarikanira umuthi hwaini tugithie twera na atiriri riu rekei turute wira na ni twetikania turute wira kiroko ningi mundu okire ajie kugaca ona ocio kwajo na ndimwe nie riu ni ukurigwo hihi hena gathina hikagiko kariho gatonyete meciria-ini ma muthuri ucio na nikio rona ona atongoria ingi kinya mwena wake in fact yana wa community yake aingi matirathie micemanio
Turaina Wanjiru wa Chege Sabina Chege na nijui nimegukidi Monaize Jubilee muno hade turare mathiko hade makoyu muthenya wa gatano mamutumio retagwo Jerusha na Negre family o Polioro ringi naugire we ndari hindi akonwo mirurungano-ini ciugo ciake kumukuta verbatim tondu we ndakinyĩtie ũrimũ hau koguo gũtirĩ mũndũ ũtarona nĩ ndigwĩra ũkĩwĩta ũrimũ niĩ nĩ thire kũrumana tondũ monoki no ngwĩciria hihi kwahoteka mũthuri ũcio akorwo hihi nĩ aratharũka hanini akorwo ndararirikana atĩrĩrĩ ona Ruto ararĩ kwake na marĩkanĩra wega marute wĩra na aramũkĩrwo wega rĩu nĩ tondũ tũmĩaka twathiaga rĩngĩ mũndũ nĩatharũkaga Eriki mũthiĩ mũtuĩrie kana nĩ gũtharũka hihi mũthuri ũcio aratharũka niĩ hakwa ndĩmũnete gĩtĩo na ndimũrumaga no kwahoteka ti kwega mũno na gũkũ na ndinauga ũguo na ũru gũkahoteka rĩngĩ gũtharũka nĩ ũndũ woku thengio mũno makĩria Eric ame gũtharũka nĩ kũgũrũka nĩ gũte memory na nĩkĩo ĩkĩragwo mental health gũtwaragwo thibitarĩ ya mental health watharũka rĩ ndũtwaragwo thibitarĩ ya ĩtagwo dementia dementia thondekagwo no ndĩtwaragwo thibitarĩ ĩyo mental health psychiatry rĩu kĩrĩa ndĩrageria kuga nĩ rĩrĩ agreement yo muthuri wa roiga senator Njore Raila makiguana na Ruto athie kuria a support niguo tondu muthenya wa mbere Ruto athie tondu oya gĩtĩ ũguo angĩkorwo niguo ire ri athie Homa Bay governor ndarĩ kuo niguo rĩu nĩ maiguana Ruto athie Homa Bay niguo which I don't know then after 1 week Raila arega ndenda njire muthuri senator wa Nyeri that Raila ona atathiete Nigeria yari official visit gũtirĩ andũ matoĩ kĩrĩa kĩahapenaga Nigeria koguo ona no tuge official visit ya AU koguo no tuge Ruto ndararengana neighbor ya Nigeria ona akĩarokire na maũndũ make ma kwaria ũrĩa kwenda nĩguo a state president handũ auge I'm a state president let people who have not paid pay na kĩarĩ herist demerute andũ marĩhe koguo we athire Ghana agĩtuĩka okagĩaragie ta president handũ ha kũruta wĩra nĩ gũcomplain kĩng'ang'aine is that what you want to tell me so the other thing is agreement ĩyo yarendĩkĩtwo kũ ĩyo maiguanĩte na rĩu tondu koguo agreement ĩyo maiguanĩte koguo ũrenda kũnjĩra muthuri senator wa Murang'a nikio muthuri attorney general arateng'era parliament kũmera mathondeke itĩ cia Raila maingĩre parliament kana tiguo tukorwo na andũ aingĩ mũno mongererwo nigetha rĩu Raila aingĩre parliament nene na Martha Karua athiĩ parliament ya senate koguo nĩ agreement katwire tondu we nĩ ũrari ũhoro wa agreement ĩno to ithuĩ ũrĩa tũĩ tũtirathi kũrutithania wĩra na thirikari ĩno mũtinde mũkĩaria ũhoro wa handshake nĩ mũramakia mũno nĩ maũndũ maya mũraria cia handshake kamuciũ gũkĩra ithuĩ ta njĩra nĩgetha ngene nĩgetha ona no njĩkĩre ona no ngĩre Raila atĩrĩrĩ wakĩheo gĩtĩ gĩa kĩrĩa minority rĩ ndũkĩnjĩkĩre gapie hau na nĩndĩ tondu ofici ĩyo yũkaga ĩ ofici ng'ima kana ndĩkorwo na mũndũ wa kũhata mũndũ wa gũcabu cai Jono undeithie hau nigetha nani ndige gũikaraja no ngũteithie Eric no ngũteithie history ndihenanagia tũngĩrora kuma hĩndĩ ya mũrugo Tomoi Raila nĩ arĩ gacĩra gake arũmagĩrĩra kamũtaratara akaingĩra thirikari-inĩ no aingĩra Eric na nĩ ngwenda gũkũconia arĩkia kũingĩra thirikari-inĩ atiga andũ ake matawa-inĩ mathiũrũrũka na mũndũ gwĩtwo Mudavadi nĩ aririkana hĩndĩ yake akĩingĩra thirikari agĩtiga Mudavadi nja agĩũka ningĩ agĩtindĩka Mwai wa Kibaki akĩwaingĩra thirikari-inĩ mũndũ wake warĩ wa mũthigari wa mbere etagwo William Samoei Ruto akĩmũtiga nja agĩũka mathiũrũrũka ningĩ na Uhuru wa Kenyatta kũragĩa na handshake agĩtiga Mudavadi nja agĩtiga Kalonzo nja Eric nawe kwaingĩrwo thirikari-inĩ rĩ no tondũ ndona ũrĩ njamba njega rĩ nĩngũgwethera handũ kwaingĩrwo thirikari no ndĩrauga atĩrĩrĩ for the avoidance of doubt handshake Kenya Kwanza na nĩ mũkorwo nĩ senator wa Murang'a
niä ndä chairman wa senators at Mount Kenya region nä twaugire uti handshake tå gå support turaugire thirikari tå rute wä ra nä tå ronire å rä a handshake ä rä akire bå rå ri å yå tondå Raila rä rä a aingä rire thirikari-inä agä coka nä må gä tuä ka nä manyitana na Uhuru wa Kenyatta bå rå ri å yå å raborirwo å rathira koguo Eric Ngwire handshake ndä kuoneka no tondå ndona å rä njamba njä thä na rå cio rwega rä nä ngå kå nyitä ranie ta må ndå kä å mbe nä getha rå cio rwaku rå tigakorwo nä rå gwä ka atä no baba ngwä horo wa ma må ndå othe makoretwo marä nake arä gå thiä handshake no gå ikaikagia nja na nä kä onire Mudavadi å kä ona Karonjo ona Karonjo nä gå ndä ramå rie Karonjo må ndå wa maitå ndå gä thome kaä gagä thoma rä wä ra waku no gå tå raugaga ngemi njohi nyuagä rwo må rä ma å rä å ngä airä tu aku no kå rera marä agä rwo må rä ma å rä å ngä reke twä tä kä re atä kahinda gaka handshake ndä rekeka kahinda gaka nä kahinda gakå rutä ra må Kenya wä ra maå ndå marä a twaugire maå ndå ma Hustler Fund tũthiĩ tũ empower andũ maå ndå ma kahũa mairia na macani maå ndå macio nĩmo tũraria maå ndå ma gwaka bũrũri ũyũ witũ na nĩkĩo twerire Ruto wathiĩ kũrĩa teithia andũ acio tondũ andũ aya matũrĩte na mbamba mĩaka yothe makiuga no makona thirikari na tondũ ndĩrona karĩ mateithie nĩgetha nao mambambatĩre tũgĩthia mwecimiwa nyũtũ Eric njoke harĩwe na kuratuka andũ aya nĩ moyaine wega mũno makĩrĩ na Raila Odinga William Ruto na nĩkĩo rĩngĩ ona akiuga rĩngĩ kĩrĩa arenda nĩ handshake nĩ tondũ nĩ atwaranĩte nake gathabarĩ no end game yanyu rĩ mũico gatũrũ ka ndeto nĩkĩ gĩkĩmũtanyĩte kuona nĩkĩ mũrongoreire end game itũ rĩ nĩ maũndũ marĩa maugĩtwo megwĩkwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza magĩke guo maugire matikũhaicia kĩndũ gĩtagwo taxation magoti rĩu nĩ maranga ũkorĩa marenda na moigĩte nĩ megwĩka atĩa matigathi gwetha mbia twĩna mbia enough cia gũtheremia bũrũri tũthiĩte tũkaoya 500.1 billion kũringana na kĩ na Central Bank ti menyonyo nĩ Central Bank koguo kũrũga gwa thirikari yao mararũgama kũiga wanangathate kĩ no the fact is nĩ 500 point something billion mĩeri igana ĩtatũ from 1st of September to 30 or something of December 500 billion no anyita toima hau rĩ moigire maũndũ maingĩ mega makaheana mbia cia mana thaa ici mama mboga ũcio na mama mboga ndakwe mũthĩni ũguo andũ meciragia thiĩ haha marigiti nĩgetha ũmenye mama mboga nĩ mũtongu mama mboga ona mũndũ wa nduthi ti mũthĩni ũguo moigaga ndũĩ mũthĩni mamũbaraga mũndũ ũhana atĩa tondũ mũndũ wa nduthi shuarĩ na mama mboga mũmakinyĩtie handũ atĩ mama mboga nĩ mũndũ mũthĩni na ithuĩ tũreretwo nĩ ya mama mboga aya amen rĩu rĩ mũndũ ũyũ mũthĩni mũramũne 500 rĩ athiĩ arute biacara yake rĩ acoke arĩhe 500 na thirĩ ũigĩte nĩ ũkaheana mana maũndũ maya mothe mũigĩte mweraga andũ mũcokete mũgacenjia moigire maũndũ mothe Uhuru areka nĩ moru nĩ mũkũmeheria mamwe nĩ gũcokia mũracokia mũtiracokia gĩbandĩ gĩkĩ gĩtagwo ngandũ gĩbandĩ kĩrĩkũ kĩu ningĩ huduma ndĩnayo na no nguonie rĩu itigũcokio ĩracokio gwatuĩkĩte huduma nĩ njo na nĩ ratũmĩrwo gũkũia kura kayagire kũiyĩra Raila kura ũrĩa maugĩte nĩ ya kũiya kura koguo maũndũ mothe mũrauga mama tondũ andũ aya matũraga kanitha makoiga na kanitha ĩyo yao by the interdenominational prayer Jesu nĩ Raila magĩwetaga Raila kuma 1 to the end nginya rĩtwa Jesu rĩgetagwo maita matatũ Raila maita magana ngarigwo atĩrĩrĩ Raila atuĩkire Jesu wa mwena ũyũ ũngĩ tondũ maingĩra kanitha mũndũ ekũingĩra inamĩrĩre wega mũno harĩa altar-inĩ eke ũguo kĩrĩa mũndũ wa kuma kũrĩa ũguo Roma auma hau aheo handũ akuga tusifu Yesu Kristo huyu Raila Raila atuĩkire Jesu koguo matige kũgweta Raila marute wĩra maugire marenda strong opposition nĩ yanjia wĩra ya kwĩra andũ maũndũ marĩa mahana ya kwĩra andũ Ruto ti president strong opposition a true president a true father does not tell the Ngai oigĩte atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ baba ũrĩkũ hoyagwo nĩ mwana wake thamaki mũgate akamũnengera ihiga twahoire maica mega tũraneo mahiga magoti tũraheo mahiga nĩ baba ũrĩkũ ũyũ ũgwĩta baba ũrakũnengera mathĩna na nĩkĩo tũroiga ti president wakwa tondũ tũtiarĩ tondũ na ithuĩ nĩtwathikagĩrĩria kĩrĩa moigaga he kĩndũ tũngĩagutha hau kĩega koguo ti maumĩra ma gĩthurano mwĩna thĩna namo nĩ magoti koguo mathĩna maitũ nĩ rĩrĩ thitima tondũ uga nĩ wa energy rĩ thitima ĩcoke thĩ thitima ĩrakĩambata nĩkĩ maugire mbere ya Uhuru nĩyo kĩ thitima
Ndende Nyoro niwe munene wa niwe wina shares nyingi gwa thitima na nituyo uguo ndakigoithie kiria magutikegwe tondu maugaga amama nginanga niwe wina share nyingi riu nituramenya share kureire truth has to be told share na price ya thitima ingagirira kuhindi ya iyo ingi tondu mama nginari iguru na shares Daisire Ndende Nyoro niwe wina share nyingi ri thitima iraga kugwa niki tondu niwe mwena uri ungi we have to be open and honest to Kenya tohoire megate turaheo makana Eric no ende ngutaria utashia mani ngutaria reke tukirie tukene ngetha nigukunegereria kanya nginegereria nginya mwezi wa ni tondu rero thaa ici tugukorwo tukamba gwikiria ni ngetha tukorwo tugicokereria tukorwo tugitiha ndereti ino nawe hari othe ragitwamukira ukiri ngatho cia mwanya ciuria ciaku niguo na kana niguo thokoro ngimurika igire tugicokereria haria Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Haya, ngucanio ici rĩ igũtwerekeria kũ? What next? Rũciũ rwitũ rũhana atĩa? Ndaigua Sadia Ngamũ ningĩ nĩ mũsema. Okay. Twamĩtĩkĩrie nĩ tũracokereria tũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Welcome to Petan's Institute of Business Studies where quality is guaranteed. Nĩ Technical College ĩhotanĩire harĩ kũhe mbeũ njĩthĩ quality practical skills. Arutani aitũ the top class gũtigĩrĩra arutwo nĩ megwatĩra practical skills. Tũbundithagia kothi ta mĩtindo ya kisasa ya hair and beauty, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Githurai, Limuru, Thika, na Naikuru. Kanohore 707 490 390. Wi mwega mwirori witu. Letwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ng'undu itu kuria the Great Oasis Gardens na Nyukie na gucokerie ngatho muno tondu ni utuhotithitie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na tukimwirira atiriri ni tugwaka mukawa munene muno kuria na Nyukie na mukawa ucio ni wanjiriirie na wariha ngiri 100 ngiri imwe irathi guteithia andu aria matehotete ni tukwendete bikamuheani ngai akurathime. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Unataka kuendeleza the good times? Basi panda GoTV ikupandishe. You always know what I want. Ukilipia subscription ya package ya juu, unapewa upgrade to a higher package free. Panda tukupandishe, upate the best entertainment on TV. This is the last. Panda tukupandishe. GoTV, love it.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya sinekere karia muthia twatigie ndagika nini muno makiria na nigetha tukorwo tugikiuga ndukiugagwo uhoro no mbere yo reke tugitirihe ici tukire nacio wiki na igire inegeranitwo ndaigua ati anga ona Chebukati ro turega ni mwega take mwesimi wa nyutu Chebukati ati ratuika ni mwega mena boya na mundu wetwo atia egulie ati ona ni mathi ati gitige kiende irio the highest bidder ni toro ni mariga Raila araugire ona magiukite gwakwa na ni makararie ni mokite gwakwa na nini ni ndacindite na kura milioni ici aroiga kwanza ari ati William Ruto tena kura milioni 5 Raila Odinga na kura milioni 8 niko muruya gwatu ati uhothani wake no airwo na kura ta milioni 2 guthie na mbere tutige na cia wanja kwa turi aria hindi wengi atoga torore horo ige Raila Odinga ukorwo kiuga ati gitige we ni kurega aregire kumanengera mbeca na nikio uhothani wakireirio range-ini kana wanengeranĩirio karugiri-ini ukinengerwo mundu gwetwo William Ruto Raila ria tuiri tondu ngwiciria haha ti mundu toya Raila wega na siasa ciake uria horitwo gicieka korwo kwa riu araugire acererwo kuetio mbeca age kuneana ona matiya kuri maumite gate-ini atetite press conference otene amere Kenya muni kwendio kirendio na ningwendagirio ndarega kugura Raila ria tuwi Raila ria tuwi ndangietereire kinyanya muigatarwo okure igatarwo cioneke no wahotana na kaundu kangi ndigwera utinda ngiacoka tondu karitio maita maingi muno ni ati matokeo kana maumirira ma githurano ri mathia maikitio public portal-ini kiru mundu wothe athiaga onete ona undu uria urigithagia andu muno ni ati ndiko icio ciothe kura ciakoritwo igikagio portal-ini guti andu Raila mari na bara no riria monire ni ciathie guthira na ni makiona ni mahotwo itondu mamenyire mbere guti undu wari na hitho ni kwamenyeka makiona ni mahotwo hau riguo thini ho thina wa mbiri actually ona makamishina maya mana magitogoethwo ni magitawo cherera 4 niri majirie kuga kwina thina Gietimona kura ne cire ne kure kairari ko tarona ni manane mathuri ni mahotirwo githurano tondu korwo ni ni akoretwo gwake mucie ni commissioners makimwira rehe mbeca cigana na tugutangathe wi muhotani na ndaneanire ini we ona ndakineanage na erikini atwirwo na ndakineanage na ndangineana ndananeana na ni amenya ni kwendio kirendio Raila ni ukuona tangietereire githie gigakienderio mundu ungi ugu arakiuga etereire ati acoke kwanja araririkana ni kwendio kiendagio mieri 6 kuma giathira riu nikio raigua gikwira na gitio kinene muno hari muthuri ucio aerikina andu aria mamuroga marore ni ha hena gathina mwena gutharuka by the way gutharuka ti kuguruka erikinyambe ngurunge ni undu wa guikara muno kuria Siaya no gikuyu kimono ayo kinyita wega gutharuka ni kindu gitagwo memory loss na riria nyambe njoke hanini thutha agreement magire nayo ngugaga ndingicera gwaku Eric tuke tukenanire undugire wega tukenanire unyumagarie na twirane tuonane kiroko ningi ungigorete gwakwa na njuguma no mwaka kohe handu hatarathie uguo niguo nguga ndikuga agreement koguo ngirikia kiuria-ini kiu giaku kihumo ni ati mao ni maundu Raila ara manufacture uno tariki Raila nusu mkate nuthu mugate atakiri undu muritu wi hau akiri nuthu mugate renda atirikati kindu kingi kayo ngeje kuga ni wendagirio githurano kararia tutamui ni wendagirio githurano na ndwagurire ugetera githie kienderio mundu ungi ugicoka gikara meri 6 tari wauga ona tiguo ngiakiri undu wa mbere kuga kure Supreme Court koguo maundu maria matatu ri Supreme Court o to ria Eric kwiragwo hindi ya kihikanio wakorwo wina undu ungituma wa matinga manyithanio na meri uge riu
kana turi okirete kinya riria Jesu agacoka kana athire whichever comes first na kwa nguri agiko kwi maundu matatu ari gukura Supreme Court please ni mareke andu a Kenya matungatwo ni William Ruto no nako hi no gukire tu maundu turoneka ta twirituha ndungihota na ni njugaga uguo gutire mutumia ungiohanda umuthi aciare rucio mitaratara ni kwarirwe rarirwo nigetha tutirenda kindu tugwita tutira quicksand tutirenda to solution twana ihenya turenda ati mathina maya na niguo William Ruto na Rigathi wa Gachagua marenda mathina maria twina mo mairio marikia gutuika ni mehere koimana tutikanarie nde uriki no riu aya marenda quick fix ire riu William Ruto tio style yake na with the time by and by maundu mani megoka meyumiritie mathina mani meguthira in fact kuri mbembe iroka tariu na nijui mutu ni gucoka ogera ithi na kwoguo andu aitu ni meterere no maundu magithurano ngatige kwaria kaba twaragiririe mau ati mutu wina goro kaba twaragie macio issues no tucokagie ati anga ni wendagirio kura kire githurano kireka kugura na ndaugire please hold your peace Raila Amolo Odinga mheshimiwa wa Matinga ndugamano no tondu kuroneka tari ndugamano irambia kuhandu gatagati ka Raila Odinga anarumiriria yake na aria marakinyita thirikari baru ikwerekeria bururi uyu ko akarozo mucioka aroiga atiriri gutiri mundu tarona bururi uyu ni ugayukanite maita meri urona ndugamano ino yathie na mbere ati nyu mwanyonete utuku nie gutiri kindu ndiramunengera na Raila kaga nie mutinge tutisa ithuĩ tweranĩrie ndari to magogo then rucio rutu ta bururi urona rwere reke twambe tugie atiriri ni na nĩngwĩraga kaingĩ na njokere kaingĩ ni ndĩ mũrero nĩ ũcũwe cũcũ nĩ ndonaga akĩrĩma na akĩina na agĩtũhe karũgano na mboco tũkagetha nĩ makwaria na nĩ ndauga o rĩngĩ maciora matirĩ magiria ng'ombe inyuĩ ithuĩ kĩrĩa tũtagwĩka divisionary tactics ici irarehwo tondu marenda marehe maundu maya twambirie kuma engage turiganirwo ni maundu maria tureka na niguo ndirire Rigathi wa Gachagua ndiramwira bara itu ni yakahwa na niyo ndirarokera rucio Mombasa tuthondeke mawatho ma kugitira andu akahwa nigetha andu aya mari haha ruiru itonga ici turaharuiru hinyagiriria andu twambe tuchunyukie nyameno njuge ati oni maguthi na mbere na kwaria no ni ndakwira nderera andu a Kenya nderera andu a Mount Kenya ndecie manu wa maseneta tutigwetikira ithuĩ kurora na thutha ure twaugire mawatho maria tuguthondeka nimo tugwikira wira witu guo seneta nyu twagwa kura Murang'a tugathi tugeteria magavana zaitu mbeca tugacoka tugathi tukarora mbeca ni cia huthika uria kwagiriire aya ni matinde magikuga ungirugama ugithie thavari ukaigwa kagui gakuga ukarugama ndukarikie thavari yaku tutu ntugui turakuga ni mathi na mbere na gukuga wira ntuguthi na mbere na kuruta na ni twera kuga atiriri thirikari no iracario anu mugate tondu twanona ringiri hati undu mugeni urekwo na seneta nyu tunauga wega koro kwari kaundu kari kumieri 6 mithiru gutire githurano gingiarikire bururi ni gwaka no ngiakanire no tondu andu ni mamakire ona thungi mekigoca bururi witu ati no tume githurano-ini na rucio turoke wira undu ucio ni undu uramakia andu muno na magacoka makona wira uri andu aya mararuta uria thirikari no itu tubangite makona twakura matigaturugamia riu marageria thutha maikagira road block nigetha tutigakura no turamera o ithuĩ tutigutiga kuruta wira twina senators at Mount Kenya ni twaikarire na twachira turauga ithuĩ ni tuguthondeka gutindika mawatho thiini wa guku tuthondeke bills cia kahwa andu itumagie mbeca turore makadamia tucoka turore kiru tucai turore iria arimi aitu meke atia no tukeria horo wa arimi aitu ri nikio turaugire nginya pyrethrum icokio nigetha tukeria horo wa arimi aitu na turauga na kuu kugina rigo tweri president thira kuria kungi andu ara tondu matigana irio ri metereire ati uteithio kauma na iguru ri uteithio nduri kauma na iguru na no nyende kwira Eric with all politeness maundu ma kanitha ithu twakinyitie atukinyitio ni mahoya maundu ma kiugo kia Ngai to tuli a Kristiano tutikana uguo gutauga ringi Raila tiwe Jesu mutikana uguo ndaguthaitha Eric tondu Ngai mutura moyo andu ara metikitie mahoya ithu thirikari no itu irakinyira hau ni mahoya na witikio na kunyitirwo ni muingi na kire kihandagwo na mahoya kire kihandagwo na kigongona gitwagio na kigongona ithu turahoya Ngai atuhe urume wa kuhingia ciirano iria twarekanire na andu aitu aya ni makwĩria kuga ũhoro wa gũthiĩ kanitha-inĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho tũngĩkĩa kũmũcokeria Ngai ngatho na andũ ta niĩ mahingĩrwo mabengi makahingĩrwo makambuni makahingũrĩrwo macira itarĩ rarega tũrũ ka mũndũ tondũ ndauga William Samoei Ruto kaĩ ũci atakĩrĩ Ngai atĩ mũndũ ũtarĩ akaunti angĩarutirio na ndururwo mũthĩ arĩ gĩtĩ-inĩ athurĩtwo nĩ andũ a Nyĩrĩ na njokeria andũ a Nyĩrĩ ngatho tondũ materire kĩrĩa ndĩ nakĩo marorire makiuga wa Matinga no arute wĩra ona hingĩrwo ma akaunti ona hingũrĩrwo macira nĩwe tũgũthura nĩ kĩthu ũrona tũgĩthiĩ kanitha-inĩ tũkauga baba nĩ tũĩ nĩ ũratũhandire korwo tugati
muragweta Raila maita 15 mukigweta Kanitha-inĩ. Jesu rita alafu watuika ninge utetire ucokete makanitha-inĩ na nĩ umĩte ariũ na mwathie kũrĩa ona tikĩgongona atirĩ maina na nĩ ngũkwĩra mũndũ ũgũthũire akwĩraga nĩ ũragũrũkia rũkũngũ ona ũgĩthambĩra ona ũrĩ ndemu thĩinĩ akwĩra nĩ ũragũrũkia rũkũngũ andũ aya a Mbamba rĩ ona tũngĩka atĩa matingĩtwenda no tũrauga atĩrĩrĩ to nginya twendane rekei tũrutĩre andũ aitũ wĩra to nginya twenda na nĩkĩo ũronire tũrareheirwo senator wa kũrĩa Mĩrũgũ tũka wĩra tũranyitana tũrauga mũtumia arutĩte wĩra thikũ 64 arehwo na mahĩtia 62 tũrauga abana what a man can do a woman can do turamwira kawira choka wira ukarutira andu awira tondu turaugire ati no nginya tuonanie gitigithukania ki andu aya maturite marikuo na aturikuo na ngirora njamba ta ici andu ta ithue turaugire ithue ni gukinya twikinyeti andu hau ithue tutimite micii ya andu mari na maritwa ati uthiwechereria nyoto urigwo no ndungimumenya ungithiceria wa matinga ndungimenya no na ithu turaugire ati ni tukwenda na mwana wa mutheni ari hari akamenya bururi uyu wa Kenya you can become anything so long as you believe in yourself ati to nginya Mbamba akorwo ari hari nigetha utwike muno na njamba teno gutwereki ndakĩona ni njamba njega muno njamba erari gikuyu kiega njamba eno korwo no ithie kuria kwao inyitire andu ao moke tunyitana nao tukiria andu itu bururi wa githira mbere na eri kinguthaithe President William Samoei Ruto no president mena Rigathi wa Gachagua to nginya Raila amwitikire nigetha tuike president tondu we mundu urarora rucio ri na wina miaka mingi ri irikanyo nikoge gatiakaga irigo-ini ikuru ndaguthaitha ukawa kairigo-ini riri inini tondu riri iguru ni ikuru rehota kuroka gutemwo ndaguthaitha thengio iguru riri nyutwari ndaguthaitha bwagete riragwa ikuyu giki ni kirathomithia maundu maingi ikuyu kia muthuri uyu kiega muno kia matinga uhoro wigie Raila Odinga gukorwa akiambia kuga twabirie maundu ma whistleblower tugiuka riu ningi ata kwina video ureciria ati Chebukati kuringana nawe ri ni hiro wa bururi uyu gatoria gukoretwo gukirwo president na muno makirira makoretwo thirikari ni maroiga muthuri uyu okohe wira aruta wa gitio ni uria waruteka thiini wa itena riri ureciria gutare biasness ri Chebukati nerutete wira tondu wira waheo no nginya urute ungirwo rime kuma nginya haria ona wage kurima wega utige makindi utaguthite ni warima nwanyita Chebukati egugituika hiro atia aingirire na wira wake wa mbere wathirire atia wathirire ti ati guthira ati kurikiriria wira wake wa mbere election ya mbere tondu reason ya mbere hatari marizoni magitoko na marizoni magi ngirora act ya kiria ya ABC he maundu mangi marutagwo no primary problem ya ABC they solve a primary problem of election the presidential election the primary issue the presidential election no presidential election ya mbere ya Chebukati yathirire atia yathirire na igoti na gucokera gwa kura na gugituga akiheo ma reason maria igoti ria guithia ki kura iyo na gwituika kura ndena kuria kwagirire ucio ni hiro kweri election ya keri yathira atia wa matingano iga ati ni rita ria mbere gutanarwo 2013 kakwaruirwo maybe dio 2017 kakwaruirwo ona ndiraririkana maybe de na amnesia maroiga 2022 kakwaruirwo uria tungiuga atiriri tiga kuga ati ni muthanya wa mbere kana ihinda ria mbere gutanagia ngahiha gutiari ngahiha hari ya muico 207 kunegena ti ngahiha mundu ne uma koiga aca ndiretikira no gutie mundu waringo tuyitikanire hau koguo the fact is mundu uyu ni afirire tondu aroiga thaici tondronire tribunal-ini ya muthuriti uria jaji akiuga no ende muno gukorwo na kindu gitagwo ki ndikana inquiry oigaga kindu ta kiu commission ye formu ngarigwa atiriri commission ira formu gutakwitwo mundu umwe no ni mundu wakwina na haibaka da na example no gutakwitwo mundu umwe in a way without major problem 2017 when election was cancelled why didn't he form a commission why didn't he petition the president to form a commission nigetha inquiry kwa wega nigetha guguthondekwo maundu wega thaici negue kuga inquiry na 2017 election was worse than 2022 where we had even a repetition when do you need a commission I mean neta itathire thukuru na kaugathomo kaude nako no njiro atiriri commission to guthondeka thaici ne ndwake why didn't you have that inquiry thondeketwo thaici ne bwana Ruto
the inquiry no ya president ya election whatever malpractices yagire gwiko 2017 niki no anita tutiairwo kuraga mwena omwe tukagoithia mwena ongi tumi Chebukati ingehota kumurate gumurate na 20% a very big 20% todo he cannot tell us anything mundu ucio ona githungu giake ndungigwa na ndikwaria horo wa githungu ndungieta kumenya niki arauga ndie kana arauga kana arauga he's not straight in his words. He has never given a comprehensive statement ginyonyite githungu giake flow ya githungu giake. It's never here or there. Maundu ma aroiga kugari aroiga maundu matangikika just because he's living. The issue is Chebukati heo gite heo wira wa jaji tondu niguo wira arathi kugia tha ici ni wa jaji heo wira wa jaji. I even wonder mundu goka mbere yaku justice ire agako nayo I call you didn't give justice in 2017 election. Muhasimiwa wewe woni waku ni uri kwiguririe mundu wetwo Chebukati kwina kwi maundu maingi makoretwo magithie na mbere na nwaigwa ona Odinga raugire na nitwakiaria ndeto icio o yatene ya make mucereire na president akoretwo akimugathiriria muno makiria na agakiuga ni akoiwa kiruta wira mwega na ni kuri nginya claims cia maybe maundu ma urugani maria makoretwo magithie na mbere na ringi nginya merio ungimitaurate na no kono igutuma rimwe andu amwe mahoneta megucoka na thutha andu a guthie na mbere na kunyitithania bururi. Kindu kia mbere ni ati mundu wothe na githungu tugaga we learn through mistakes na agiko kuri mistakes Chebukati ekire 2017 ono ngirora ura githurano kiabangitwo with 2017 in mind tumathina turia Supreme Court yaugire twari ho githurano gia 2017 tu nituo Chebukati na commission yake makibanga githurano gia 2022 mari na tuo meciria-ini kono ugitwirie githurano kiu na koguo Supreme Court ire yaugite ati yana rifaire githurano kia mugathe Uhuru wa Kenyatta mari na William Ruto munini wa kihindi yo niyo riwira cokire irauga githurano Chebukati riu ni ekite wega you know na koguo ri Eric Dagiuga ati tondu githurano gia 2017 Supreme Court ni onire kina mahitia koguo Wafula Chebukati ti hero nino ndimwite hero no jitikanie na his excellency the president William Ruto ati Chebukati ni hero tondu one ne hotire colan from the mistakes of 2017 agisolve 2022 na nikio githurano gikio na giatwarwo in fact evidence ile matwarite utigikota discuss nyamo yore it was laughable ati he handu ati result cia nyita guikambie kuria riera-ini ikambe gacijigishoka you know nikio igire makiro ni hot air na koguo Wafula Chebukati yes he is a hero todo he made mistakes in 2017 and they were not intentional but he again no ditarire mistakes issue ara correct ara perfect githurano kiria kirathire kirakorwo kiri full proof ona giatwarwo Supreme Court na ni undu oguo ri ni a hero ninge reka ngwire atiriri githurano giki tiga ni undu tuhenanagia ri githiragira polling station ini ni ndari na polling station ni 900 ma 75 thini wa Nyeri County na no ngwire kura ciakwa ciothe ciari ici cia governor cia women rep cia MP cia president kiari kia guthirira hau na that is now the beauty about our elections na nikio senator Nyuto ati Chebukati ala ni mistakes yake oigire form yo mwarikia kuhura mbica ona nginya mbere mumikitie kiria igaikio poto-ini ati ni ungiatinyitire we ugathio gitaraga kuga atiriri nie ndi waho mwa matinga kura iria ndaheirwo kuria Kenyaite ni ngumenya ni kura 10 ciaraire ciari igire cia Ruto ciari kenda tuni kuringania maundu mariku maundu macio ni kuga atiriri ni aragerie guthondeka system njega muno ati mundu wothe watwanaga na resort ira irarekererio ni ndari na secretary Karati na ngenyire githurano na gikirikia guthira ni tuwe kura iria twina cio nie ni ndoe ndinda njidite na ngamenya ni mundu rathurwo na kura iria nyingi muno thini wa Nyeri County ngamenya Ruto ari na kura ciganona guti mundu toe kura ciake
koguo Chebukati uria arekire ri ni a perfectire maundu maria ma criticizirwo 2017 metagwo processes cia submission akimikira in a way that mundu wothe wabatarago simple calculator ukahura ukamenya githurano uria kireka atia na nikio onire tension hindi ya presidential election they build it last time to no uririkana hindi ya Moi wa Kibaki ciokaga kahora cigioka kahora makiuga ni tharakani thioka hindi ya Uhuru wa Kenyatta 2017 igoka uguo no Chebukati augire immediately you are done send and post to the portal. Yes. Machine igicoka guka ha makiuga ati irahakirwo riera-ini ri hari mbica. Na riu mundu wathiaga wari na tallying station yake ta ithuĩ ri ni twekire tugeire na tukaringana tukamenya kwa seneta Kunyutu Murang'a rutwage cigana ona kwa Matinga kwa mundu gutu murango kuria Kirinya kwa methu kuria Nyandarua tukiringanira kura citu tukiona githurano kiga. So if I to let Chebukati, he did this country a great service. Ni arekire kire pride tondu agirahitanirie mathani hanini bururi uyu ni ungirathira na nyende kuga commission uri ngina ya guka ri tumahitie tunitu uria tungikorwo turi hori na twethie ithondekete nigetha tukinye handu twarikia wika githurano ri tuhane ta mabũrũri maria mangi turia kuria Njĩrĩmani ya kurinjikari tu 20 years ndungiamenyire kana kwina githurano giathira ni giathira andu magathi maica na ki na mbere in every election there must be a winner and a loser na nikitu tia gucindana na otona tu support timu ya Arsenal na Man U ri na cia hura tugacoka tugaikarania ri Kenya nze ona ithu tuthie na mbere na guikarania tondu bururi uyu ni witu ithuothe turute wira twake bururi githurano kiu kingi ni kwa kuthutha miaka ena tuthurane ringi uri ukuhoto tuthie na mbere uturo ndugatiga guthie na mbere tondu githurano ni giathurano wa Matinga reke ngwire Gor Mahia na AFC tiga gutwira Arsenal na Man U tutiri athungu aya you more example Gor Mahia kana Raila Odinga yes aga kuneo kiria rira kiria ono tana twira niki guguthia atia na ureciria atia kana ungitwa kuri thirikari ya President Ruto ungiuga ni thirikari hana atia Raila Odinga kuheo kiria aretia andetetie kindu kindu etetie agwetithwa wiki igire kana ndiye ndingimwaririria tondu ndire hakiri-ini ciake no ndetetie kindu we aroiga uria kuhana na uria kwagirwo gukorwo na uria andu aya matwirire koguo turamera atiriri ikai uria muigire maundu ni mekwagiragia na 100 days ikai bu makori makumbe matari kindu makumbe mariku matari kindu kafe ka Kenya reke andu ani athomu ta ithuĩ ti ati ndi undu mwe ni aishimiwa na ndire mweshimiwa tu difference ati turi ogi turi othe ka thirikari iruta wira ta bengi wina credit and debit account asa ona thaci tuikarite haha thirikari ni iraingiria mbia koguo ni makorio 50 million tutigage maheni menyonyo gutire mbia ta icio makorire utuko ucio nginya kiroko kimarutire milioni 200 ma kindu maguthika Saraniko aiko makorio 15 million koguo tutige historia ati makorio makombe matari kindu niko agwibanga na matiuria marenda let's be honest with another nona niko agwibanga na matiramenya uria marenda aiko maramenya uria marenda uria merite andu they should be working on it ukira kuigira andu mirigo maigiriye mirito andu marenda atia ndirameriti atia ndenda kumiritio September Ruto akioya kiria Kenya eno ta riwe president ye na ugura ti ati niwe president ta riwe president ri akorire Kenya a 9.2% GDP nona December yari 4.7%. How did we go down? This is statistics. Tisia kwa Joe, that tisia kwa wa Matinga. These are true things. Yari 9 point kedo. Daisi ni 4 point kedo. Twasokire. Hawo ndo wathekire. Economy ithiete thi atia. How tumete na baitha thatu Africa ngima tugathi na bai nyanya in 3 months. How? Kogo turacoka guthi nginya namba 10 in another 3 months if we lose another 2. Are you not feeling sorry about yourself? Diramereti atia economy has slumped. The dollar has gone to 134. We are doing bad. If I rate it, I'll rate it at 4 out of 10. Thank you. Ne tuinuke muheshimi wa tondu roto tegeki. Riu yakinya hafo ne no toke inukire tondu. Thank you Kihumo. Ne kwiragwo ni ndiaragia ku kiritu muno ta Matinga. Wa seneta wa Matinga. Barata wakwa.
no nä kå rä kahä gatuika gatå ra kauga ä o ngarä gakaya ona rä rä a ngarä yagä na ndä akoragwo ä ho ona rä rä a yokire rä nä kå rä o karä irwo tondå na andå maigire no å rä a gekaga atä Eric hä ndä ä ngä nä agatwä ra twä na mahinda atwä re atä rä rä Raila rä kä rumi gä kä gä a gå tå ma atä hä ndä ciothe nä we å iyagwo kura ona thirikari-inä to tarä å rakä nyitagä rä rwo nä må tongoria wa bå rå ri no airwo må tigä thiä kanitha-inä må ragä cambia Eric må kä one hihi kana Jesu ahota gå kä må iguä ra tha na ndirona tekå igua tondå natuo tå mä aka no tå gä thiangire twa må thuri å cio tondå å ngä tå ra å gä tuä ka we uga hä ndä ciothe nä kå yå ayå no må ico biå njuge njä re andå eroreri a Kameme TV atä bå rå ri nä mwega na William Ruto nä arameciria wega no kå rä a oguo gå gwä te hau kabere no mũhaka maå ndå magä na kahinda wahanda no mũhaka wetere kinya å rä å rä getha na koguo andå matuä ke patient maå ndå maya nä tå thiaga mä cemanio na tå kamenya nä marabangwo economy nä ikå bangwo na nä mekuona na må ico biå ndikariganä rwo kwä ra andå a Mũrang'a thengiå nä kå ne wä ra na no ndä rathiĩ ngathå ra indo ngarehe Mũrang'a koguo gavana Kang'ata angä ga kå ruta wä ra må menyage nä indo nä ndä må reheire nä we å rakå banga maå thengi må no må no må no ona nä njå mweke å yå o rä ngä andå a Nyeri ndä macokerie ngatho må no niä nä njå ndathire gå caria gä tä kä a seneta nyå te ta tothi na ngathire ta kahiå tondå makwa nä mahingä te mothe må kä njiguä ra tha na niä ngå må rutä ra wä ra na ngä mwä ra maå ndå manyu gå thå ka ma nä ndä thabarä na ngä muga mangä gathå ka njue nä marathå ka ndä mbabu nä kuma na thabuni tondå nä njå nä mwanjä kire gä tä o må no thengi må no må gä kå yå wa witå harä a hothe å rä nä thoiga nä thengio må no nä ihinda rä a gå terete na kwä ranaga ma na kå reha kä hoto harä a harä ma kå reherwo nduma no nginya tå rehe å theri na må thuri å gwä two Ngindi Gacũkĩ kijana wa Bambara waheirwo ng'ombe nä mbamba kå rä a gä thå ngå ri oigaga kå geithie må no Maina na ngeithie athuri aya marä haha nä wega må no makä ria thiä nega na tigwo nega itigakä giria tuonane må thenya å ngä no tå thiä na mbere na waki wa bå rå ri na ndacokia ngatho nä tondå wa mahinda macio twakä gä a twä na inyuä thengio nä wega må no makä ria å tugå ndå kiugagwo å horo rä u thiä nega na tigwo nega itikagiria tuonane nä tå rokanä rå cio rå cinä thä inä wa tabarä ra rä kä ra kwambia thinacara nginya thaa-inä cia rå cinä twä na mwarä wa ng'ethe hau twahota gå gä tema no twahutio handå nä twakä ambä rä ria mbere no tå gå thiä na mbere na gå kä aranä ria nä tondå ngwä raga mä ciä kä å ragwo rä rä a ngåcigagä rwo makå igå rå no hä ndä ä rä a tå ngä tä kä ra gå korwo tå kä rana å horo wa mana twaranä rie tå cire twakä rä kana kiugo kaä tå cire tå ngä two gå cira gå tirä tå ngä å ka kå ranwo nä tondå tå ngä arä kä rä tå ngä athiathia rä tå ngä athiä rå mwe tå ngä akorwo tå iguanä te å kä athio thengio må no makä ria nä tagwo Maina kä humo kuma kå rä kauntä ya Itaga Mũrang'a ngai njega. Kameme TV.